Ũiguithanio wa Masai Mara gatagatĩ ka mũnini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto na gĩcunjĩ gĩa atongoria gĩtarũ gĩa gatagatĩ warĩire kĩharo gĩa atongoria ya gũthiũrũrũka ituri-inĩ ciothe cia gĩtarũ gĩkĩ gũithĩranĩria mũingĩ ũiguithanio wao na kũhũrĩra ndebe tigiti wa mũnini wa President mbĩtĩka-inĩ ya ũpresident gĩthurano-inĩ twerekeire. Tondũ nĩ arenda onake gũcenjia maũndũ ũrĩa mathiaga, mbeca itige kũrutwo na kũrĩa igũrũ igĩikũrũkaga thĩ tondũ itikinyaga thĩ, arenda mbeca ciĩkĩrwo na gũkũ thĩ ciambatĩte na gũkũ igũrũ. Ona kũrĩ o ũguo, mũbango ũyũ nĩ ũnyũrũrĩtio nĩ atongoria matiganĩte arĩa maugĩte atĩ mwahũ wa Ruto ndũrĩ na rũtha rwa kũhũrĩra gĩtarũ gĩa gatagatĩ thũgũrĩ o yothe ya ũteti, tondũ aingĩ ao marerwo mareka ũguo na mwĩyendo na angĩ magekũĩrwo atĩ marenda kũhe mĩhũmũ ya muoyo mĩtũrĩre yao ya ũteti. Ona okorwo nĩ gũgakorwo na kũndũ kũra negotiate tũmũtingĩthiĩ inyuothe mũka negotiate kũndũ. Negotiation ĩrĩa ĩgakorwo ho rĩ tũkĩmandĩte president na nĩ twahĩtũkirie atĩ ona gũgĩtuĩka nĩ ũrauma rĩ gatĩ kau kangĩthiĩ ũikare na andũ aya mũkoragwo nao ĩ wone gatĩ gaitũ nĩ karĩkũ. Arĩa angĩ maroka haha gatagatĩ kũbomu twama twao atĩ twagũka atĩ nĩgetha magahota kũnegotiate natuo, na nĩ twama tũu ona mageragia kũrũgama natuo ĩ makaga ona itĩ. Tarĩu kũrĩ andũ maugaga metaga ciama iria ingĩ twama. Ndũkariganĩrwo atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩama kĩngĩtĩka kĩama kĩgacĩru kĩa bũrũri mũgima na gĩthurano kĩmwe. Na nĩkĩo ũronire Jubilee yagwa tondũ nĩ mareciragia atĩrĩrĩ atĩ gwaka kĩama rĩ nĩ kũrehe andũ hamwe na kũmatukania hamwe. It is a process, nĩ thabarĩ ya gũthio. Minister wa ũkui James Macharia augĩte hatirĩ na thĩna andũ makĩgomana tondũ onake aumbũrĩte atĩ nĩarega kũgomithania atongoria karũndũ a gĩtarũ gĩkĩ. Ona kũrĩ o ũguo, Macharia atĩtĩrithĩtie atĩ araumũkanwo na atongoria amwe nĩ ũndũ wa itũmi ciao cia kũgomana na anyitĩrĩire atĩ mũcemanio o wothe kahinda-inĩ gaka gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wagĩrĩire gũkorwo ũrĩ wa gũtirĩrĩra na gũtindĩka ndereti ya ũtonga wa bũrũri ũgayanwo kũringana na ũingĩ wa andũ. Twĩna matanya atĩ gũgĩkinya mweri wa July August referendum yekwo nĩ ĩkahĩtũka, kuma hau nĩ mũkondo wa mũico ũrĩa ũgũtũtwara nginyagia August 2022. Mũndũ rĩu ecaririe kĩrĩa agecariria thutha ũcio. Watu wasione kama kuna mambo hapa. Hii ni siasa kidogo. Siasa kubwa inakuja 2022. Hii ya tofauti ya ndio na laana ndio. Itakuja nyingine sasa ya watu kujitokeza wao kupigiwa kula. Na no ũrathiĩ ũkona andũ amwe marathi marũmĩrĩire makauga atĩrĩ ũyũ nĩwe mwega. Angĩkorwo rĩu nĩ arauga rĩu tũtikagaĩrwo kĩrĩa gĩtũkoniĩ rĩ magĩtuĩka nĩo mathanaga mau tũngĩka itibande tũngĩkĩra matigane na ithuĩ twarie na mũndũ ũrĩa tũkwenda na tũtiramagiria kwaria na mũndũ wao o maigue mũndũ ũrĩa maraigua nĩwe ũrakenia ngoro ciao. Atongoria arĩa maranyita mbaru itanya rĩa gũcenjia watho rungu rwa mendekithia ma riboti ya BBI manyitĩrĩire atĩ rũciũ rwagema rũhocetio harĩ mendekithia maya na magatĩtĩrithia atĩ magĩrĩire gũtirĩrĩrwo na njĩra ciothe, ĩndĩ arĩa maranyita mbaru mũnini wa president mehĩtĩte atĩ mbunge-inĩ no makamagũithia. Rĩu ithe no tũikare haha tũkĩhũranĩra ũhoro wa rũrĩrĩ tũracirĩrĩra nĩkĩ tũkaheo. Tũgĩkinya harĩa mũico-inĩ tũtiebangire, tutirĩ na ũrĩa twarĩkanĩire nyũmba, gũtirĩ mũndũ ũratũhe gĩtĩo tondũ andũ othe maratũrora harĩa kanyoni kevariti gakĩninĩra guoya. Kĩa mũico rĩ ndereti ĩno yothe tũraria BBI rĩ ndereti ĩno yothe tũroria kĩrĩa tũkaheo rĩ kĩrĩma gĩgaciara mbĩa. Na hapa hakuna mambo ya watu ati kusema kieleweke kisitoeleweke, sijui tanga sijui manga. Hakuna mambo kama hiyo hapa. Wewe chukua msimamo wako. Uchukue msimamo wako, wewe umalize na msimamo wako. Ambunge arĩa mehandĩte thutha wa itanya rĩa gũcenjia watho marenda mbunge hanyũkie mũtaratara wa kũrĩcukĩra mĩtĩ nĩguo rĩthiĩ rĩgatuĩrwo cira nĩ mũingĩ, na maroiga atĩ mũbango wao ũngĩithĩrana maheo ma BBI makanyitithania gemo na makĩria na makongerera atĩ mũthia-inĩ gĩtarũ gĩkĩ na ũritũ wakĩo wa kura mirioni makĩria ma 7 gĩtigakorwo gĩkĩnyitwo mĩgwate thũgũrĩ-inĩ o yothe ya ũteti. Ngĩributĩra Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Tumpongeze kwa makofi Mheshimiwa Rais.